Aciari tukana yumuthi turariria maundu ma ciana cia nyina ndiramenya andu ingĩ marakarite no nĩngwenda gũkũririkania atĩ umuthi turariria ũhoro wa nĩgĩikaro twĩna kĩo na andũ ethĩ na turariria maundu maingĩ mũno marĩa maragia andũ ethĩ nĩgũkũrĩtie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanĩka tũtanathiĩ kwamba kũigua tribute ya mũndũ gwĩtwo Julia Lucy nĩ information irĩkũ twagĩrĩire kũhe ciana na nĩ twagĩrĩire kũmĩthima na ikĩro irĩkũ kũringana hihi nĩ kũrĩ nginya mĩaka nĩ kũrĩ tugaga thĩinĩ wa nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga developmental stages cia mwana na ndo twambĩrĩirie tuge mwana wothe aciaragwo sexual being tukaiganĩrwo ũguo na nĩ ũkona nginya kana ge kanini kaboy kena ũndũ ina kaboy kena mĩaka kena mwaka ũmwe na nuthu hau ũguo nĩ ambagia nginya gũventure ciĩga ciake cia thiri tondũ mawiwi nĩ marambia kwĩyũkĩria na ti mahĩtia na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ no maita maingĩ nginya mwana ũcio mũnini ndĩra kuonia information ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũheo mwĩraga atige kũhutia ndudu nĩma wakora kana gakĩhutia mwĩra atige kũhutia kĩ gakahĩ mũno wamwĩra ndudu nonaga ndudu nĩ kĩmũnyongore eciragia ndudu nĩ kĩ ndikagĩrĩra nĩ kuona ndĩra kuga atĩrĩrĩ na nginya kairĩtu kanini nĩ arambia gũventure party ciake cia na ti mahĩtia tondũ nĩguo Ngai amũmbĩte na mwana nĩ arakũra kuko twiga atĩrĩrĩ information nĩ ĩroragwo na developmental state rĩu tiga gwĩtaga mkwĩra mwana kĩa kiu gĩake gĩtagwo ndudu reke amenye ũrĩa gĩtagwo amenye nĩ kĩga o ta kĩrĩa kĩngĩ kĩ mwĩrĩ wake o ta ũrĩa gũtũ kũiguaga iniũrũ rehihagia kana kunungira kanua karĩaga nakĩo kiu kĩga kĩna rose specific not ningĩ ndũgakĩmwĩre mũno no harĩa jenigi no akina mĩaka ĩngĩ ya teenager ruha nĩo tugaga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũmũput tutugaga atĩrĩ awareness yake ĩkinyĩte ha nĩ kũrĩ amwe matarĩ no awareness ũkarora kairĩtu nĩ gakinya puberty kana na gatie nginya kamenya ũrĩa gũthiaga kona thakame gakocia nĩ kũrwara nĩ kũrwara no nĩkĩ tondũ thĩinĩ wa sexuality he kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ physiology ũrĩa mwĩrĩ ũcio wũmbĩtwo na anatomy ndagĩtarĩ Kibe nĩ aragia mũno ũhoro wayo na nĩgetha hau wambagia nginya kũmũruta atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ twĩtaga sexual health and behaviors atĩ kwĩna kĩ mĩtugo na ũgima wakwa wa mwĩrĩ wa ciĩga ciakwa no anyita rĩu na nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ hena behavior kana mĩtugo ingĩambia gwĩka ĩrehe kĩndũ gĩtagwo ĩrehe consequences nĩ kũririkana he rĩmwe tweritwo consequences have choices have consequences ĩyo yarĩ political but let's go to the sexuality even choices they have consequences rĩu nĩ hau wambagia rĩu nginya kũmuonia na at the same time ũgacoka ũkamenya hĩndĩ ĩrĩa anakinya age ĩno thĩinĩ wa information he kĩndũ twĩtaga sexualization media especially the social media nĩ kũrĩ na predators aingĩ a sex nĩ kũrĩ na information memes nyingĩ cia sex mana kũkĩra ndarega gũthomithia mwana wakwa nĩ gũgĩthoma kwa online gũthoma na then ũgacoka ũkamenya atĩrĩ rĩngĩ aingĩra thĩinĩ wa age ya teenager na nĩ hau ũrĩgire developmental stage aragera kĩndũ twĩtaga psychosocial ena crisis ya identity nĩ aracaria kwĩmenya na at the same time ena confusion tumĩtaga nĩ identity versus confusion kuo ũngĩaga kũmũhe maũndũ marĩa magĩrĩire the right information no anyita na nikio kuona hĩndĩ na taru hena program nĩ thengio nĩ ũndeithagĩrĩria program ya twĩna safe home ya rescue tuiretu twĩna teenage pregnancy tucokerie mũtongoria wa bũrũri nĩ aigĩte nĩ agũteithĩrĩria andũ arĩa marekĩtio mararĩ aingĩ mũno kũrikana ngĩkũrĩa thimũ ũrĩa tũreka ũkakora atĩrĩrĩ wakora kairĩtu ona gaka ke mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga information ĩno ona rĩngĩ maima na cousin yake mona video ira allows the sexual feeling akariganirwo he kĩndũ twĩtaga sexual response na ndagĩtarĩ Kibe nĩ erĩga kũmĩgweta haha sexual response cycle ĩkarehe kĩndũ twĩtaga excitement hena cousin yakwa nĩ tuona video nĩ yatwarahũra video ri andũ marakis video nĩ gũtirĩ thoni video andũ ndĩra kwĩra Njoroge tiyo video thimũ-inĩ marona iria tũmĩtaga hard porno area hard area real ananyita kowe
hede aigira thini ona mundu tugaga mundu meingira cycle ya sex akoragwo erigitwo akoragwo ekirimo akoragwo hana ginya no atweke nyamu ginya nigetha arikie ki cycle yo na kiagiko meima na mwiritu othe ni matweka prepared akirikia giko kiunigwa realize haiya kazini yako we ni kazini yako wendi mamaguo wendi thoguo na ni kuna ginya advert ingedona ya gutangatha indo ingi mundu nimedu kuringa metha ni ndahikia tutanakinya ho tonto turorera guguthieta tabecoke Jane ndino kurai na covid ciana citu ni cikara cirari thukuru kaigi kana ge thukuru ri kangejiria maundu maya ri arimu ni mamenyaga ringi na kuguithia maxi ni kamenyekaga ni kareiga ge secluded no riwe muci gutiri mwarimu uramenya na mucerire ramenya kumbe ringi ona karaganio ni andu aria makarigiceirie na turari horo wa tuhi na tuiretu na anake na airetu tabetwire how is the situation ndino kurai na covid especially no ya asiana kuhahamwo kimwiri gweciria ona ithuothe ni turonire uria kurathire na mbere ke tuge in history ya the yothe gutire hindi kurari na teenage pregnancy rates irathire iguru ta hindi no ya covid one niki ni tondu wa environment area turari hindi ciothe ri mwana na ni njuge mwana munini most of the time ni ku redirectagwo mitugo-ini na thiko ici njoroge ona ni hatwekete haritu tondu ndungentrustira mwana waku wa kairitu kana wa kahi ginya kuri close relatives niki tondu one ndui mundu uyu ri wamutigira mwana waku ri how safe is she or he uria mundu atigagira ati kairitu kaiga mama we akarore kana kimwana okera tata we akirore nduri na kwina guoya turi aciari kwina guoya na he condition itago pedophilia ni haria mundu mugima atwikaga sexually attracted to a small child ucithitio okay kidige kuhuthira ciberia goda kugweta no sawa condition yo most of the time de mataga uri okunyitwo even a father ni tuonete cases nyingi muno ginya thiini wa media ati muthuri akoya ciana ciake impregnate agacionhithia nda kwaja ithe tironio kenyaga mukurino muthuri mukurino no cio ni baba wao niki because muthuri ucio ri ni ara suffer from that condition ati weri dara mind no atwika attracted to reke ngwire njoroge ginya kwi andu matwikaga sexually attracted ginya ona kiratu kia mutumia high heel ginya nguo cia thiini cianikitwo nja ginya bra haya tatira ndiki gituma mundu eciria kuya mathurari mau agathia kamoya ati agakuaga jigweti ciagwo misurio-ini tumetaga thiini wa counseling sexual disorder fetish exactly that's the name fetish ugakora ginya riri na ru ukona atiriri ginya ona lemi ugutheka no wega ona no akwe ginya fundi wa thitima kwena condition iyo wamwira oke gwaku kwa jenie akora tu jeni horia asuretie nguo ciake immediately desire yo ni ambia akabururuka kwa iko ginya hekana ni ekunyita agiko hekana no ni mena area tugite sexual response cycle ni agumithie yothe no ru twagwe ni awareness ni tugire the most important thing atirere like to put ciana citu atiriri thiini wa tumarute from stage of not being aware tumetaga atiriri hindi itoyo ndui that stage tumetaga pre-contemplation stage ati diui no anyita like tumaigerie stage ya contemplation ya kumenya ni rĩrĩa mende ataũrĩa ni ũndũ wa mũciari we mũciĩ ya gwĩka atia tumetaga stage of being aware na hindi ciana citu cia tweka stage of being aware na ninge tutikamahe too much information at the same time ndio na aciari makiuga tumagirie thimu ici no ndirakoria ati ndio kurahingitwo ndia covid marekaga homework na thimu ici twamagiria technology ni gucokia turamacokia na thutha itungihota kurora atiriri na nikio turamera being aware ni kindu gia bata muno tumonie technology but they use it responsibly kogwa jena kurigana na ndira munyita muraiga atire tuthomithie ciana citu maundu mothe mwana tumurute niguo hana we mwana ke no niguo hana we muiretu no he maundu mangi ungiaga gwika uria kwagirire makurehe thina na tutige kumahitha especially hoka ni family na ungithomithia mwana waku wakaheka na kairetu oguo auga ati reke ciana ciiro tika kwiraga mwana ni ndutu mwire wira wa
party ino ya mwiri ni no mwire no mwako ko ni rito ria githungu na ria githuri na ria gikuyu mwire uria getagwo umwire uria getagwo no mwire ungithie weke undu muna ihinda riria ritagiriire ma nimo maumirira reke mwana ri ona akiura ri ore oi na hindi ciothe njorogereke ngwira ni ngwenda njiri aciari u kana ge kanini tani ukarora aria makiroragira soap opera hoke kipindi rigi ipindi cia tene andu makimumunyana mwana urore ona ndukahoria TV wone reaction ya mwana tona tigitwikaga u na akarora kana ni urona nawe ona gutwika thiko ici tutireka ogwo turarora reaction ya aciari tekiru zitaga social learning there kana kaemie keyo tumetaga amanke si amanke do na tugaga atiriri a behavior kana mutugo o motivate rure kiguhe example taru ngithie na musufa wa wine iria kari mzinga mwenyewe we muigirire mwetha-ini iguru kona kaboy kana kairetu kone dadia kenywa kehithaga na hau kagoka gakainekeriria ngirathi tathio kageria hone koguo na nyumu ngeria gukisa na mbere ya ciana kana kwanje kuonania ati ni ireteta PDA public display of affection nginya mbere ya ciana kwa kaguo gacuthie gathie thukuru kana karege gukora gegwika uguo tondu riri mwana uyu tukaga atiriri we are turekera behavior emotivatagwo muno gwe ciana ici thiini nini ni kuona na gwika na munikiona ciana nyingi muno ti uri uramera na twira muciari ti uri uramera aiko we fan wa movie cio du westikaga hau konaga hau let me tell you a very good story todo ngigena ni Inoro TV ni marehaga station njega no anyitai ma ogithie kundu ringi aria mekagira makona ma station speed cio ukoraga mwana ucio agikuhe detail by detail na tondu he muthenya turari na vacational Bible school hindi ya gutarari na covid hindi atwari haha ni ndakwerire kana gagoka gagakwira atiriri ati unaona mimi kaka kuhe movie wenyo raki mimenya tondu we wira wagu ni gukorwo wina murata watwana wina information yothe tuthia ginya ni tuthikagiriria nita ni thikagia ginya genge toni ciothe tondu ginya lyrics icio ciku thiini tondu njira mutini jatiriri yes ni athikiriria ti ni athikiriria ciugo tondu they trigger a behavior koguo riri ciana giko ciathi Bible study thiki igioga rwimbo rwa Femi Wana Major rutagwo nikikupea utawezana ni twajia kuongerera cycle iria exactly bego gwiko guo maigwa rwimbo rukiuga no menya ru na ukoraga you know what we say we have sexuality encompasses my whole being new day wothe ginya meciria the physical the social you know the otosietaga thini wa githungu all aspects of human being kana maundu mothe megie mundu no anyita kugo na ikyo twaguo ni ku make sure ati Njoroge ati ithui ginya uria turekua mbere ya ciana citu na then twaguo ni kwa admit na twetekere muciari we mucie wetekere we are in a sexualized world. Haya sexuality no ikirirwo guoka na ndaro nyambe ngogithire Dr. Paul Kifisho kwanja na njira atiriri the three things that define a person ni kuria aikaranagia nao athoma mafuku mariko na environment area kuriire ni etu wa mundu o mundu na batu maria kahota gutuka thangi muno mundu gitwa ndagitari Kifisho ni ungenagia muno ni ndu wa guteithia andu tatiriri Jane mwana oni akurire ni ahirie kana ni kagire ihu mwanake ni atukire nge mwiritu atukire lesbian muciari ararigwe kwanjia tatuhete komia tungianjia ni ndahitia ndaria reason hetirie where do I go from there de mwanake kana mwiritu thini wa muturire ri most of the time ginya behaviors iria uigua lesbianism iso gayism they are learned behaviors gutire mundu aciarirwo guo Njoroge yes they are learned behaviors na kuringanaga na haria wekirwo orientation so if it is a learned behavior kugo no one learn no hote gutiga behavior through support na nigwenda njaririe muciari uri wothe we mucie angikorwo kana gaku ni karageire ni karohire nda mwana ucio mu support reke arere kana reke acoke cukuru ni twi thiini wa society ni ndi mutumia women are judged harshly angikorwo ni ugukorwo ringi no akigeire kana most of the time reke ngwire Njoroge which is true athuri aingi menaga mutumia kuhikia mutumia utari wagia kana kangi
na nituga andu matige gwikara in denial no angikorwo mwana ucio ni ageire kana mo support athome reke rugamie na maguru make na ninjue ndagacokera behavior ringi second ciana ne heo information kuringana na stage iria mari na angikorwo we muciari we mucie uragia ciana ciaku ciuria iria critical no me ani tuhithaga muno na tugetigira ati ndoria mwana wako ari ni ekuhitha uragia mwana waku ciuria iria critical niguo menyerere murugamo wake thiini wa sexuality yake akinyite ha ni information iriku oi ni iriku kuongerera arafu ciana ni heo riri ni heo citagwo risks ungihota involve na maundu maya tene o niguo guthiaga no wone o no angikorwo ni akinya hau na ningi ni akihitia na ni gwathi uria guguthie ni supportwo ni heo moral support gwatwira horo wa kairetu niko karohienda yaiko kahikara kana kamwana kakara muciarithirie ge form 3 gathie kirathiri karirikanaga ni kariciragia maundu mo nimeukagia bado mwanake tutirarora nginya mwanake tondu mwanake muiritu ihuriti yake ni ria mwanake aiko mwanake cintuge me form 2 kana me form 3 riri mwanake ndari gutiri mundu kuonania ni akiri uguo no ena mwana handu meciria make ni agiye gutreatwo ati ene ithe wa mwana na mafatie by the way merwo mamenyeru ni matwika aciari magire gutwere hau na merwo ni maheo support ni aciari both miena yeri na aciari ni matigage riri tene ni toiguaga andu aria before ni mathia kuhara aria ange makarihwo reke mundu amenye atiriri ni ndahandire mbegu na mbegu ino ri ni generation yakwa mwana wothe muciare Njoroge either aciaritwo ni mutumia uria wina ketha ici kana ni muiritu mwacemanitie mwe college that is your generation iyo niyo generation yaku kugu andu ni mamenyerere angikorwo kana na tuge na airetu by the way ni maumburaga ndeno ri njohetere ni amundu fulani aciari ere ni maikare thi mere ciana ici riu ni muri aciari na ni mugucoka cukuru ni njuga masupportwo Njoroge reke ciana ithome andu aciari macarie njira o iria yothe mangihota gusupport ciana ciao to ni turenda riri potential ya mwana ndikorire thi tondu o mundu wothe Njoroge ombirwe na purpose kana nikio twitaga gitumi niguo agatwika a fulfill gitumi kiuri no kinya muciari to take responsibility na community in general tondu kiria twikaga tumaikagiria mahiga na aciari makahurirwo ho we ng'ania ri ndubundithitie ciana ciaku mitugo cikaraga o ni undu waku reke andu all the community to support ciana ici thank you nigetha uge horo to matha niguthira mathira mundu gwitwo wanega ni mwina safe home yes tina safe kuna ciana ihahamitwo riu ici ti mwanake na muiritu makenda na makage muiritu akohanda andu acio maroka kwanyu ri murameka atia muno twina counselors na no turakinyira atumia aria kukoretwo gwikuru tondu tari mwana oha ndari ndeithe ngakora nyina ngamwira we ndurariria mwarigo ngajia kumurumia okamuta na ciana nyingi gwakora case ya forced abortion kona mwana ni areganiora so safe thiini wa watho ndikaraga muno ihinda inene ni turageria kuma integrate back na kuhoya nginya uteithio muingi muno kuri andu na aria maranyona no matutaithiririe kujira haria safe home iri tondu ni kundu kugitire ni kundu mutangenda kumenya no mundu aikore na gathina no agukore no thie Facebook yakwa nginyire nditaga Daudi Kiari Wanega na ndingiriganirwo muno ni MCA witagwo Jane ututeithĩtie muno wa Juja nominated Kiambu arutite wira munene muno na ndikwenda kurigana nguhurwo ni andu meitaga Ting'ang'a welfare nderirwo ngugeithie ni chairman witu etagwo Jau Ngene na andu othe a committee ni tondu ndamenyire ni nguka twari nao tuteithagia itura ritu tugateithia andu aria mena mathina na tutambeca na tutigayanaga tucoraga kuria kwina mundwari tugathie tukaingirira na tugateithia riu kinjira ni ndiroka twari nao kuma kinjira wire Njoroge nitwagugeithia na uhoro wa safe home ni munene muno na no turahoya nginya uthirikari yuke ituteithie ndakenio ni director wa Jeda Kiambu Madam Mary na governor ni airway ya detweno governor Nyoro ndagucokeria ngatho na ni turageria uria wothe tungihota na ona gutucerera no gutwika safe home no me ciana imwe ni sina need of care and protection imwe ni cia rape toguo raigwo we ndio kurari covid na perpetrator ni enda gucaria haria mwana ucio ari koguo ni tugeragia muno kugitira muci ucio ndutangathagwo muno no uteithio ni tuhoyaga asante sana na mundu agithi Facebook ni ukora Daudi Kiari Wanega no ndimuhe
bill number na account no ndiguthie rito-ini riakwa iguthie rito-ini ria safe home at least tuhote gutwarithia wira ucio mbere. Thank you muno. Jane, ndenda uge uhoro na tutinarikia ndereti ino riu ndege tukariria kindu gitagwo sexual disorders. Good. Na nĩ nyingi muno muno tukoreria kwanjiriria tono nginya tuthomithie andu aitu nginya kuri andu agima. Jane, mundu angikwenda ri angigukora ku? Niĩ rĩ ngoragwo Murang'a County he thibitari itagwo Keno Hospital ikoragwo Keno Town ku niku andu manginyona aria marabatara professional help. Nitugaga thiini wa muturire ri andu rimwe ni mendaga support na support iria nie heanaga ni professional support na ni nguga angikorwo wina mwana urona ni aruzite hope kana mwana ni athire akimess ithui ni tumaheaga kindu twitaga moral support niguo ahote kuona njira iria ekuoya kana step iria kwambiriria maundu maikara uguo maikara. Asante sana. No sexual disorders, masturbation ni sexual disorder he mundu ajira muthuri wake ni amukorereire na ni mutumia kau tukariria hindi wenge ugiacoka njira atiriri ciana cia kwandika hege form 2 na kairitu ge form 1 hindi ya covid ni marakomanirie no dinamenya mwiritu aranjirite thukuru anjira ma ndari nada ngikatia he mwanake uyu ndeithia nona ciana ni cikite maundu hindi kurari na covid ugiacoka kanjira atiriri I'm 20 years my mom always condemn me aginyuna na mwanake na ngwende mwiritu ina miaka 20 haya riu ndi hindi ciria cioka watoto waambiwe bila kupitia shortcuts kwa kuwa so close na boys outcome ni nini, then simu zenye ziko na YouTube na hizo vitu zingine wazazi waanze kuangalia what the children are watching. Chini mwa ni ado mara tuhe dumiriri ciao I need you jorogani jini atutaraga mena ni atuhe namba ya thimu mudo gani ko ndiko kwena namba ya thimu ndiumanaga tondu riri ona client yare othe nyonaga ni heanaga namba ya thimu no ni nyendaga riri ni nyendaga session ciakwa andu moke thibitari kuria Keno Hospital no namba ni guheana ona namba no guheana niguo mabook appointment namba yakwa ikoragwo 0714 370 553 0714 370 553. Arafu ri andu aria othe me social media njitagwo Jane Kiruthi page yakwa andu ni moyo uria njikaga no uni inbox thiini wa Facebook unjire oko wina thina tubangane. Thank you. Kamau ni ukwenda kuria Jane kana wandika kiuria makiria tondu ni ciana citirorete gutuika teenage na ni cikwanjia gutugia no de magaithirie muriega muno madani mararega fio no ni kwenda Kamau kuria kwa Musi FM ri Musi FM ndikire itu Musi FM ri kwina uhoro munene ni riri kwina dereti ya gucagura senator wa county ya Machakos ru ari othe mararwira giturwa kiu ri othe mokite magacamania kuku Musi FM na mararia na ruthiomi rwa Gikamba ru kugu mundu uthikagiria ruthiomi rwa Gikamba na niguaga ena interest ya kuria siasa Gikamba-ini yaka nikahinda ona niko kuria nona haria Musi FM no amiona niko kuria ru kuria nikuo mokite na ari othe ni aria mararwira giturwa kiu kia riri ya gucia no tobetu gwe hani ona gole second komito beto ne kurathi na mbere no matianjitie ni kwanjiriria manjiriria ni gukorwo kigwa thiini wa nginya kimuri ni megugutwara ku nigetha makuonie niki kurathi na mbere no ku ni mucie wa Mucie FM ni session ya imwe ya iria cikoragwo ciumbite Royal Media Services ningere kanyambe nguririkania umuthe ni Friday ndira gutwara studio iria ngi twaranire na mundu gwitwo Derito ihura kuhana atia rucine kwaga muno njoragwo wa githiji mwe na mundu etagwo Kamau governor 48 oh yes don't tell ni gutuka serious no kuna ndo makimutoro uguo mone tare ithako na atiriri mundu gwitwa ihura tukwaragiria uhoro wa andu ethi na sexual energy na ngwiciria ni wagithikiria na ndiramenya ni mugucoka ningi mutirithie na uhoro ucio tondu no megucoka ningi makinye hau ha kugurana ta turia muthe muraririria ki na thuri ucio na njira nguhi nigetha njoke kuri we kimuri gikiambia turenda kwaria uhoro wigi ugurani ugurani tu na hena kiuria kimwe tugukorwo tukiurania kana mugikuyu riria kweragwo ndaguranaga na nduriri nikuga atia gukaga atia gwatuika ati mundu ariganirwo ni kugurana akorira kanitha-ini wakenyita thengio muno wa ihura hihi ndina wagikiara ciana nikaraga igugethuraga hari maundu maku bangi riu macio no tugukorwo tukirora na tuna muthuri umwe kuma mwena wa
wa guku mwena wa Murang'a no ngikuma kuria Nyeri ni tukurora ugurani wa Murang'a na Nyeri ni taraini Waihura kama ulienda kukuria kiria tutana kurekereria utanehera Nderitu tarora ndikana na gathiti muthia nation norore cartoon bone kana mufuto ucio no kuigana ningumionete thino wa ni uguo ndio tudoke mucokaria ni mu icio iyo haranyu ni mukurwa bada ni mukarwa rucio imango Sunday magogoyo kama ugo horo haya tukutane gogoyo Sunday sana hanwa mutiga na henwa haya hanwa tugutiga tafaraichi ya muthenya umuthi tuma na Jane Kiruthi na mundu gwicokere waniga na nituriuka nao ringi o Friday ingi cigana ona nigetha tuthina mbere guthomithia andu horo wa maundu macio megie horo wa maundu ma sexuality ni ndiracokeria thutha kaida gatari kuria na mohoro maitu ma thaa 3 ai no